Nĩyo mbica ya magigi ĩrĩa ĩratũnga maitho harĩ mũndũ wothe wagena taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Icigo iria igĩtwo keheri-inĩ cia gũterwo gĩko igĩtigwo irĩ ihũba cia gĩko gĩtarĩ kĩũnganie ciumia igĩrĩ rĩu. Nĩ mbica ĩrurumũrĩte hahũ gatagatĩ ka aikari, aingĩ makĩenda gĩko kĩu kweherio gĩtanatuĩka ũgwati. Kuona nĩ kũraura na gũgacoka kwara, guoya ũrĩa ũrĩ na aikari aingĩ arĩa marĩ mataũni-inĩ ma kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kwaga kũnganio. Ndondu na riu nĩ tũrahaya nĩ tuona mwana mĩrĩito rwagĩ goka haha ũguo, koguo mborera ĩno rĩ ĩgĩtũhereria andũ rĩ andũ aitũ nĩ makũrwara. Nĩ tũraigua kwĩna risk ya korera, kwĩna incidences ciraumĩra, moke ma enforce kuoerwo takataka, hatutaki kukaa kwa uchafu. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa rĩu kĩambĩrĩirie kũruta kĩhera kĩũru kũringana na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ kĩambĩrĩirie kũiga biacara ciao ũgwati-inĩ na makĩria arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ cia irio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Nja wa thoko mataũni-inĩ ma Karati na Nyĩrĩ taũni na Narumoro, maũndũ ti ngũrani. Taũni ĩranunga mũno, ona tũtirahota, ona rũciũ ngakorwo ndĩ harĩa ngĩhunjia, koguo ndio ũrĩa ngwĩka. Koguo afanye haraka atuondolee uchafu. Tondũ rĩu ngĩrora ngi nĩ ciambĩtie gũka na customer kagetigĩra akona tarĩ gĩko kĩo no nĩ garbage ĩrĩa ĩna thĩna. Na mwathi ũguo nĩ mũrata mũkũhinga. Tũngĩthiĩ ũguo ta thikũ ingĩ cigana ũna twana tũkũhutio nginya tũkinye andũ ona tũhingithio wĩra. Nĩ kũrũmĩrĩra ũgwati ũrĩa ũmang'etheire marenda thirikari ya Gavana Mutahi wa Kahiga kũhĩka kũmonganĩria gĩko kĩu, kamũira mĩtũrĩre yao ĩthararĩtio. Ta mborera ĩno ĩ haha nĩ ĩrarehe gĩko na gũkũ nginya customer cikaga gũka tondũ gĩko kĩroka na rũhuho. No mwena-inĩ wayo thirikari ya Nyĩrĩ kũgera Gavana ũcio ĩrauga gĩko kĩu kĩagĩte kũnganio, kũrũmĩrĩra ũritũ ũrĩa ũrĩ ho wa kũgũra maguta kũgera mũtambo wa EGP, na ũrĩa thirikari nene yathĩte ũkorwo ũkĩhũthĩka kũhũra biacara na honge ciothe ciayo. Ndũngĩthiĩ kũgũra rĩu ũmũthĩ atĩ ndute mbeca ciakwa thiĩ harĩa ngũre. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie, watho wĩtĩkĩrĩtie atĩ igũrwo rĩu na EGP na nĩwe tararuta wĩra. Arĩa matũkombagĩra maguta mathiĩ na mbere gũtũkombera nĩgetha tũhote kũngania gĩko kĩrĩa kĩrĩ taũni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.